Iria ria kũgagatio rĩrĩa rĩũĩkaine ta mursik nĩ rĩrĩ ngumo nene thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Rift Valley na rũgongo rwa bũrũri, kuona aikari nĩ makoragwo na ũmenyo wa mwanya wa kũrĩthondeka. No kũringana na arĩa marĩendete mũno, rĩngĩaga kũrorwo wega rĩaya gũkorwo rĩrĩ ũgwati kũrĩ anyui. Mwena wa Kopsiro, Mount Elgon County-inĩ ya Bungoma, andũ 21 mararigitirwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũnyua iria rĩa mursik, na thutha wa ndagĩka nini rĩracoka kũmatuĩkĩra thĩna mwĩrĩ-inĩ. Sasa ilipofikia usiku wa manana akaweza kusema tumbo inamuumiza, anatapika na kuhara na tumbo inasokota. Na sikujua kama hiyo maziwa ndio ilikuwa na shida, kwa sababu kwangu pia watoto walikuwa wanakonjeka. Tulichukua jukumu ya kuchukua ambulance kuenda kuwaleta ili tuangalie ni nini imefanyika. Ambulance ilienda ikachukua watu walikuwa 18. Adults 10, children 8. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kopsiro nĩwe Kipsang Masai, augĩte arĩa mararigitwo matarĩria atĩ maragũrire iria rĩu kũrĩ mwonjoria ũmwe matekũmenya nĩ ithũku. Walikuwa wamekunywa maziwa mala ambayo waliuziwa kwa soko. Sisi tunashuku hiyo maziwa kwa sababu wote walikuwa na history kwamba walikuwa wamekunywa hiyo maziwa mala. Augĩte mathaa manini thutha wa kũrĩnyua marambĩrĩirie gũtahĩka na kũharwo, na magĩkinyio thibitarĩ-inĩ mararĩ ehĩre, no thutha wa kwamũkĩra ũrigiti gũtirĩ ona ũmwe wao wĩ hatĩka-inĩ. Kati ya watu 18 ni mmoja ambaye angali anaumia kiasi, lakini wengine wameamka. Na hiyo maziwa kuna wenye walitumia na wajaathirika na wengine wameathirika. Sasa sijajua makosa ilikuwa wapi. Tulichukua sample ya hiyo maziwa tukakucha nayo. Watu wa kaunti wamekucha leo asubuhi, wakaenda wapeleke Kemuri wapime. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa itũra nĩ ũroria arĩa maranyuire iria rĩrĩ ona matarĩ na ndariri cia mũrimũ metĩkire gũthiĩ thibitarĩ mathuthurio matigakorwo matumĩirie ũgwati. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.